wanahagira nyongo ya irio wira ure muingi ukoragwo wi kumiakiriria ona gukorwo ukimirora uria kwagiriire nigetha kiria gikuhea gikorwo gikiria ugutanyite. Hwaini wa umuthi tugukorwo tukiaririria haria turakinyirie hwai ureithia-ini witu wa thamaki. Ngakunyita ugeni mwiroreri wakwa tabarira ni Kayu Ka Murimi nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital. Na taguo ndakwira ndina mutaaramu na ndina muthamaki mokite nigetha matutawaririe urimi uyu wa tuteru ri tugwika atia nigetha ukorwo ukigacira. Na no twende kuigwa woni waku, no twende uturie kiuria giaku hwaini wa umuthi ni tugugucokeria o haha tondu tugaga haha ni turamate migunda itu nigetha tugacire muhuko. Na gacokia ngatho hwaini wa umuthi ni gwitikira kugena o ringi na muthuri uyu niwe tutaramenya ta ni tukumenye maritwa na hihi ureithia-ini waku wa thamaki ukoragwo ku. Hamaritwa njitagwo Kameme wa Ngari. Turutaga wira na kambuni itagwo SME Resource Center na turithagia urimi wa thamaki kaunti ya Murang'a hari handu hetagwo Maragwa. Murimi ungikorwo gitukwirorera muthi ndarakuririkana wega hihi ta muririkanie muthamaki uyu ri ni mwena uriku? Ni njitagwo Njuguna kana muthamaki mundu wa thamaki na limagira thamaki kundu gwitagwo Kanunga Aqua Farm thini wa Kiambu County. Ni gacokia ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithu hwaini wa umuthi. Na tukirora ciuria iria turoragio muthenya wa ira tutinahota gucokia ciothe. Na kiuria kiria kirokaga muno no nyende guikiria mutaaramu witu muthenya wa umuthi. Uturirikanie hanini kuringana na tabarira iria turari na muthenya wa ira. Ni indo iriku turabatara nigetha tukianjia kurehe ciana cia thamaki ujirie cietagwo fingerlings Nego tukorwo tukicirehe handu haria hagiriru? Wa mbere no nginyagia tumenye haria turarehe neko. Na ira wa mbere indo ni turathondekire ici twitaga open field. Ni turenjire na turekira nginya line thiini. No ri ungi wa mbere na uria wa mwanya muno ni kumenya kuria fingerling icio uraruta. Taru muthamaki direct twambetithio mwana muthamaki haha fingerlings ciaku urutaga ku kana fingerlings hindi ciothe murimi ni ndimwiraga ni wega akathi akarora kindu twitaga certified hatcheries. Certified hatcheries. Tondu icio nicio ni andu aria mararora fingerlings iria quality. Quality ni kuga ni irarorwo na ikarutwo kuma matumbi-ini maria mega. Andu ni makorwo makienda njira nguhi muno ni twendaga na ihenya gukorwo tugithondeka faida tutakuhuthira njira iria nginyaniru. Umithio wa gukorwo tukihuthira certified hatcheries ni uriku urimi-ini wa thamaki? Neguo thamaki no kiuga ni mieri 6 ikora gikuhe gikiro kiria gikinyanire. Tondu wahota gukorwo we nacio ucihe irio nyingi na muico itigakore kiwango kiria uranda. Tondu thamaki o ikorwo taru ungikora miga thiini wa greenhouse mieri 6 igithio ni agigukorwo gukuhe kilo 1 na point 2 kana kinya na nuthu. Na ni ukoraga he angi tondu wa kuheo mbegu iria tari njega thamaki no ona mweri umwe ndikoragwo ndikuraga. No agweta greenhouse haria na tukirora bica iria tugukorwo tugikire haria muheani mwerekera wakwa ni ati inyuĩ mukorwo mukirimira greenhouse ini umithio uria mukorwo mukionaga kuma greenhouse ukiringithania na muthuri ta uyu ukoragwo kuria open field ni uriku? Wa mbere ni gu control maundu maria tutangihota ithuĩ kiumbe gu control metagwo nature. Wa mbere ni tariera kana wa mbere ni temperature. Tondu oikorwo gateru ni kiendete muno temperature cia iguru muno. Na ni kuma igwete thi ni kuma 24 nginya 30 temperature iria ciendaga niguo thamaki no amihe irio ihote gukura na ihenya makiria gukira itari thiini wa greenhouse. Ni wega muno ni agweta irio ciaku urutaga kuna na irio muthemba uriku ukoragwo ukihe fingerlings iria na ni kuma ri kinya ri uciheaga ri tondu ni ureithia-ini wa nguku ni njui nguku iheagwo chick mash kiuma hare igathii ikaheo layers ikaheo growers. Thamaki nacio tuciheaga irio atia? Thamaki nacio ni ciendaga irio o ta nguku. Fingerlings twali kuga ni fingerlings twenacio tuciheaga kindu twitaga fingerling starters na muno algae ni njega muno. Algae ni iria ikuraga mai-ini ni njega muno na tondu tungiwa ni ku import other marine irio ingi ciuma from the marine ina goro muno. Tugacihe ciumia 2
tugaciruta from the hatchery itself tugacitwara rearing tank. Hindi yo niguo twambagia gwi-sort. Tutanenderia murimi tukambiria kwi-sort. Na muthuri uyu aranyonirie urimi wake ni akoretwo agigacira muno na aranjirire kira gitumite agacire ni kucihe irio iria njagiriru tiguri o wakora maboga ugaikiria thamaki o wakora gitumi gia tukorwo tukibacirira irio muthemba uyu niki hihi irio iria njagĩra ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna gĩthimo kĩa kĩndũ gĩtagwo CP between 40 to 45%. Na irio ici ndũngĩhota kuona thĩinĩ wa Kenya no ũrehire kuma bũrũri wa nanja ta Israel kana Egypt no ũimportire. No ĩkorwo he kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩgomera arĩmi mũno wa thamaki nĩ horo wa irio cia thamaki. Tondũ ũkoraga ta kilo ĩmwe ya ciana cia fingerlings ĩra kilo ĩmwe nĩ ĩrakinyia ciringi 300 kilo ĩmwe. Icio nĩ starters. Wathi gĩkĩro kĩu kĩngĩ ciĩtagwo growers tondũ na thamaki cihana ta ngũkũ. Rĩu nĩ gapereti karĩa kanini mũno kuma 2 mm nginya gũthiĩ na igũrũ nginya 4 mm. Ũgakora kilo ĩmwe nĩ ũkũhota kũgũra ciringi 250 ciringi 200. Hau nĩkĩo gĩtũmaga arĩmi ũkore marahe irio ta mai ma ngũkũ, maboga, indo iria maheaga ngũkũ nĩcio mahota. Tondũ mũrĩmi nĩ agomeirwo nĩ ũhoro mũno wa irio cia thamaki. No ikorwo no ndohote nginya thirikari ĩteithĩrĩrie mwena wa kũruta magoti, arĩmi no mahote makorwo makĩgacĩra makĩria ũrĩmi-inĩ. Makĩria tondũ kĩrĩa gĩa bata mũno hĩndĩ-inĩ wa thamaki nĩ indo igĩrĩ, nĩ maĩ na irio. Nĩ maĩ na irio. Ũgĩtũririkania hihi maĩ marĩa ũratwĩrire atĩ maĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmonoria rĩmwe, tũkũmonoria atĩa kana nĩ njĩra irĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩgetha mũndũ agakĩre mũrĩmi onorie athiĩ atige thamaki riũa-inĩ? Ũndũ wa mbere maĩ tuonoragia tondũ nĩ twarora nĩ twathima na ikĩro ciothe tuona maĩ macio ti mega, nĩkĩo gĩtũmaga tũmonorie. No maĩ macio no nyende kuga atĩ ũngĩmaiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no makũrie thamaki ĩyo kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. No gatagatĩ-inĩ hangĩgĩa na ũndũ wa gũtũma mathũke no nginya monorio. Na kuonoria kwa maĩ mũndũ eciragia ũhoro wa kuonoria kwa maĩ kuma kĩambĩrĩria gĩa gwaka fish pond. Fish pond no nginya ĩkorwo ĩna outlet na ĩkorwo ĩna overflow na ĩkorwo ĩna inlet. Rĩu koguo no nginya wĩcirie atĩ ingĩenda kũruta maĩ maya ngarutĩra ku, ngarutĩra outlet. Outlet ĩyo nĩ design. Nĩ tũrĩ na mũtino mũnene mũno wa arĩmi aingĩ mũno wa thamaki magĩakĩrwo pods tondũ makagĩrwo nĩ pods nĩ andũ matoĩ gwaka pods. Na nĩkĩo tũrauga tũrũmĩrĩre makinya marĩa magĩrĩru ma ũthondekeri wa thamaki citũ. Na mũtaaramu witũ ira nĩ kũrĩ mwĩroreri witũ ũratwĩrĩte atĩ thamaki ciake ciakuire ciothe. Na ndoria mũthamaki haha aranjĩra ti maĩ na ti heo yatũmire ikue. Kaĩ gũkorwo na mĩrimũ ya thamaki? Wa mbere thamaki irio onacio nĩ tũmaga gũkorwo kana gĩko thĩinĩ wa pond ĩyo no ikorwo cigĩcũngĩrĩra thamaki ici gũkua. Tondũ wa mbere nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo dissolved oxygen. Maĩ makorwo matarĩ na gũtarĩ na oxygen thĩinĩ wa maĩ. Tondũ kĩndũ gĩa bata mũno ningĩ thamaki maĩ-inĩ nĩ rĩera. Nĩ ĩrabatara rĩera oxygen. Wa kerĩ no ikorwo nĩ ĩrakuire nĩ ciakuire tondũ mũrĩmi ndarahota kũrora wega kana gũthambia pondi. Hĩndĩ aruta maĩ rĩ we no kũruta arutaga maĩ kana nĩ athambagia pondi ĩyo. Tondũ waruta maĩ no nginya ningĩ ũthondeke environment yacio harĩa ciraikara nĩguo wekĩra maĩ mangĩ makorwo nĩ handũ hega. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ ndakarute maĩ mau mothe atango. He kĩndũ gĩtagwo circulating. Ũkĩruta maĩ hena maĩ maraingĩra nĩguo thamaki ĩno ndĩgatuĩke affected. Ndĩgakorwo nĩ yagũtigara atĩ riũa-inĩ kana harĩa. Na tũkĩrora ndũmĩrĩri iria tũrakorwo tũkĩamũkĩra harĩa rũthingo-inĩ rwitũ rwa Facebook. He mũrĩmi ũrauga atĩ thamaki ciake ciarĩanire agĩkora o igĩrĩ ndigaru. Thamaki kaĩ igũkĩrĩana ningĩ kaĩ? Thamaki ĩyo nĩ management ya ũrĩmi wa thamaki na arĩmi aingĩ na rĩngĩ nĩ mathiaga magakorwo matathomithĩtio makaiga thamaki o kũiga. Thamaki nĩ ciendaga wona waciga nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga sampling cycles. Ta rĩu ongorwo nĩ gateru niĩ advocateaga sampling ya every 2 weeks. Na nĩ ũndũ ĩyo sampling ĩyo? Sampling nĩ gũthiĩ ũkarora thamaki ciaku ũkaciruta ũkaithima weight ũkairora size ũkairora shape
no kaitara ukamenya ni cigana. Na hau wagweta point imwe ya bata muno record ni tukorwo tukiiga mutaratara wa uri urarehe thamaki na bata wa gukorwo ukiiga record ya maundu maria mothe ureka thamaki-ini yaku ni iriku na ngwenda kiuria kiu gikorwo igututwara tukikunda tumai tutu netha tugicokereria tukorwo tukioya ndumiriri tukorwo tukioya thimu nigetha tugicokagia kiuria kiu na mwiroreri wakwa ngatho cia mwanya ni gukorwo ugithie na mbere na gutwirorera hwaini wa muthi turaria utungata mukinyaniru wa thamaki nigetha ikorwo igikuhe umithio uria wagirire ni tugukorwo tugikunda tumai tugicokereria nawe ni ngwenda ukorwo ukinyitanira na ithui tondu kiuria giaku ni ngukorwo ngicokia haha kana ndarimo ni gucokia ataramu aitu ni magucokia ndugathie haraya. Tafarira ni Kayu Ka Murimi hwaini wa umuthi tukiaririria urithia mukinyaniru wa thamaki na tutanathie breki tuma na kiuria ati hihi ni tuigaga records thiini wa urithia witu na to urithia wa thamaki hihi we wita murimi ni ukoragwo na records uraiga hare netha ugakorwo ukimenya kuma wa handari kana kuma wajia kuiga mahiu maya ri mwanjirie ha na muthiete ha na nikio ingenda kuigua kiuria kiu ta njokeria hihi ona hwaini wa umuthi na nikorwo ngitaukirwo. Record keeping kire guteithagia murimi ni undu umwe ni athie kwa bwana Jogona ni oya fingerlings ina wiki igiri ni atwara gwake mugunda niguo hote gukorwo na mutaratara uria wagiriire ri ni uriko ni akahota kumenya ndenda thamaki ino yakwa ndoya gateru ri meri 6 ehe kilo 1 na point 2 niguo ehe oguo kugo o mweri ndenda ikahe gram magana maigana magana meri on an average. Na nikio augire horo wa sorting after 2 weeks. Go sort kana go cirora ore cirakura niguo korwo hena ire rakura niguo ndukanagethe after meri 6 thamaki igiriri. Gateru ni ko na kindu getagwo shooters. Ire rakura na ihenya gukira ire ingi. Na hanonyere bwana gateru ngwira bwana gateru umuthi. Hihi ukoragwo ukirima ukikana ukirithia gateru niki thamaki ino igwikagira iria ingi itagwikire. Gateru wa mbere tugithie kwendia thamaki twendagia weight ya thamaki iyo to trendia nyama. Nikaputaga weight na ihenya kana ni nenaga na ihenya ungimirora uria kwagiriire. Uguo ni kuga aikorwo ndenda kugetha thamaki yakwa ya kilo 1 thutha wa meri 6 iyo niyo thamaki ringithie gukuria. Tondu ni njui thamaki iria ingi onacio ni ciui na ni njui gutire ingihota gukinyia weight iyo na mieri iyo. Na tukiaria horo wa weight iyo thamaki iria ikoragwo inene muno mugunda-ini waku ikinyagia kilo cigana kana ikoragwo na gramu cigana? Ni ngethaga thutha wa meri 6 na ngethaga icia kilo 1.2 average. Ona gutuika ni nyendete kugetha icia 1 kilo 1 no twende kuigua kuma kwi mutaramu witu uritu uyu ukoragwo ukiringana na ki ni maundu mariko twagire ni gukorwo tugithingata nigetha ikorwo ikuhe tondu ota uguo muthuri uyu aratwira ni ati uritu niguo tugukorwo tukiendia haria tugwika ate nigetha ikorwo na uritu uria wagiriire. Ore njugire okiambirire-ini wa mbere niguo thamaki agire gukuhe oko ni ya kilo 1 ikororete kilo 1 ya irio
a ratio of 1:1 ucio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩguo thamaki ĩyo ũguo arauga nĩguo hote gũtwara thoko-inĩ nĩguo ĩkwo value addition no nginya gĩkorwo na kilo ĩmwe nĩguo hote ona wĩ mũrĩmi ũkaigua ũkenete gĩkũ appreciate tondũ wa mbeca icio wendia ni wega muno ni wagweta have value addition na ni tugakorwo tukirora maundu macio muthenya ugi muthenya umuthi twambe tuhinyie urimi mukinyaniru no nyende kumenya thamaki ciaku ucioge ihinda rigana atia na giki ni kiurio ngoretwo ngiurio muno thamaki ici ikoragwo ikioya ihinda rigana atia na ni ha ingikeria cianjie kuria muhuko waku thamaki ciakwa ndicigetha thutha wa mĩeri 6 ona gutuka ringi ngethaga mbere kuringana na uria irakura na to ndireka sampling ni njugire management ya sampling ndiracithima every 2 weeks ngeicotaga ri uguo ingikinyia 1 kilo ri ona ingikinyia na 5 months and 2 weeks nie ndagetha no wagetha nie ndagetha no ingikeria mĩeri 6 no ingikiria mĩeri 6 itakinyitie 1 kilo ni ciambĩrĩria kuria muhuko wakwa na hindi iyo ni athara na tondu turakirima haha ni tha tukorwo tukiona faida ni undu uriku ungikorwo ugikirira haria nigetha murimi ndakanakinye handu akuga nie ni hathara ndirathondeka ti faida tondu ndigwicira no githondeke hathara maita meri ucoke uge no urarima wa mbere ni nekiage na basic knowledge ya kurera thamaki toguthie kwa bwana Njogo no gure fingerlings ni wega ningi ugathomithio horo wa kurora thamaki wa keri ni horo wa irio iria ciagĩrĩire na igakinyanĩra na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ona mbegũ ya fingerling iyo kana seed kana fingerling ni ya bata mũno ni ya bata wa kana ni harĩa arathie guciga na ona ho ni hakoragwo hena great ni hakoragwo hena hagĩkirĩra mũno thamaki yo gukura na nĩkĩo twĩraga mwĩroreri witũ o hĩndĩ haha tutigathi ũrĩmi-inĩ tondũ turonire bwana Njogu na atĩ nĩ arathire arateithĩka no kinyo nawe ukorwo woete makinya marĩa magĩrĩire no twende kumenya thamaki ici mugethere waku nĩ ciakinya mĩeri 6 kana no wacigetha na mĩeri 5 ukugetha atia na nigetha ikorwo ikiuma harĩa tondũ tũracietire na irio ukugetha atia na nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gukorwo ũgĩkĩrĩra nĩndĩrĩgire nĩ ngugo rĩngĩ na njĩre mũrĩmi hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kuhanda rĩrĩa ũrĩthiĩ kuhanda ukorwo uthondekete ikũmbĩ rĩaku nĩguo uthondeke ikũmbĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ikũmbĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa thamaki nĩ tũĩ thamaki nĩ thũkaga na ihenya mũno nĩ perishable na ihenya mũno koguo ũgĩthiĩ kũgetha niĩ mũgethere wakwa niĩ ndũrainaga maĩ ngongania thamaki ũguo ngũciongania ihenya ndaciongania ngaitwara sorting table-inĩ igithimagwo igithĩnjagwo sorting table tatumenyithie nĩ ndũĩ na no twende hihi kũigua tatwĩre sorting table nĩ ndacioya ciothe ndathiĩ gũcithambia tondũ ndũngĩgĩcithĩnja ũtathambĩtie ndathiĩ gũcithambia hĩndĩ ĩyo ndĩracithambia nĩguo ngomberia gũthĩnja na hau ĩyo nĩyo sorting table ũkarora gwĩ thamaki ĩngiuma kũrĩa maĩ-inĩ ĩna gĩko mũno ĩngĩ nĩ deformed ĩyo ti nyamũ wagĩrĩire gũthĩnja ĩyo hihi no ũgĩthĩnje ũkĩrĩa we mwene rĩu kũu nĩkuo gũsort na haha tukoragwo tukiuga he grade A B C kana grade 1 na 2 na 3 ri mutaramu witu niki gikoragwo gikirehe utiganu uria na thamaki ici tukoretwo tugicirehe hamwe tukacirĩithia hamwe tugacihe irio hamwe itiganaga utiganu wao wa gukorwo unene imwe nene na iria ingĩ nini yukagira ha o to uguo no to ũrĩmi no to ũrĩa ũngĩthi mũgũnda nĩ gũkora he mbembe ĩrakũria na ihenya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ na ti kuga atĩ mbegũ ĩrarĩ njũru aca no harĩ ihinda rĩake rĩrakinya na mũrĩmi nĩ agĩrĩire ona ithuĩ tutigananaga no mũciarwo hamwe no he ũrĩa ũrakũra na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ ona thamaki noguo ikoragwo cihana ona ũgakora ta rĩngĩ he iria irarĩa makĩria gũkĩra iria ingĩ nĩ irahacana onacio acihe irio arĩ kũguthũka icio tũciĩtaga shooters he iraguthũka na ihenya mũno gũkĩra iria ingĩ na wakerĩ nakĩo nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩhatĩrĩria arĩmi nĩ twakinya kũgetha rĩ tũgũtwara kũ ka tũgwĩka atĩa na ngona ciũria nĩ iraingĩra nyingĩ mũno na nĩetha na ihenya no twende kũmenya thoko nĩ mũrauga ĩkuo thoko ĩno ĩkuo tondũ Kenya benjigwe kuma kwĩ mũrĩmi witũ thoko ĩno ĩkuo thoko ĩkuo na ũtorĩa njĩraga arĩmi kaingĩ o rĩngĩ njuge ũkĩambĩrĩria ũgĩthiĩ amborore thoko ĩrĩa ũrathiĩ gũ supply thoko ĩkuo tondũ rĩu ndagĩtarĩ
na nĩ maroiga maita maingĩ tũrĩa white meat. Thamaki nĩ tũĩ na nutrients njega, koguo andũ aingĩ nĩ mokĩte ku accept kũrĩa thamaki. Bata no ku establish atĩ wewe mwendia wa thamaki, thamaki njiganu, thamaki itaraga na thamaki quality. Na nĩ wagweta hau nyambe gũtinia. Hihi rĩrĩa ũrakorwo ũgĩthondeka pods iria no hote gũthondeka atĩ pod A ngakorwo ngĩmĩgetha rĩna pod B kana no kinyo cirehe hamwe nĩgetha ũcikũrie hamwe. Ũgĩka atĩ nĩgetha ũkorwo na kĩndũ twĩta consistency ya thoko ndũgagĩtware rĩmwe ũniarĩrwo. Ĩyo ĩtagwo stagnation. Ũga stagnate pod ĩno na ĩngĩ. Ũkamba ũkarera ici mĩeri ĩrĩ ũkona nĩ ciakũra na ciothe nĩ cia survive ciothe. Ũgathiĩ gwĩ pod B nona nĩ ciatigana na mweri kana mĩeri ĩrĩ. Kuguo no gĩkorwo wĩna order wĩtĩtio nĩ handũ kana mũkawa ũratwara wa itũra rĩ kana Nairobi ũgatwara kana itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩ. Kuguo we nĩ ũramenya o mweri nĩ wĩna handũ nĩ ũrĩkoragwo ndũgakĩgethe ciothe hamwe icoke iciũre ciothe. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene nĩguo tũkuga na Bwana Njũgũna ũrathiĩ ũgetio order ũgathiĩ ũkahata ciothe kiugo kana pod-inĩ ũtarĩ ona kĩ ũkanjia rĩngĩ ũkanjĩrĩria wĩra ũngĩ wa mĩeri 6. No ũcio ĩyo nĩ hathara nene he mũrĩmi. Mũrĩmi ũyũ agĩrĩire gũkorwo ona agĩkorwo nĩ athia mĩeri mĩingĩ nĩ mĩeri 2 no after mĩeri 2 nĩ hena kĩndũ aratwara thoko. Na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa na ciũria nĩ iroka inyingĩ makĩria na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũciamũkĩra na tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na tũgĩkũnengereria nĩgetha ona twarĩkia tabarĩra ĩno tũhote gũcicokia. No twende kũmenya thoko ĩno thoko ĩngĩkorwo ĩ haraya rĩ thamaki tũgũcitwara atĩa na tũgũciĩkĩra ha. Twambe tũigue kuma kwĩ Bwana Njũgũna haha ũciĩkĩraga ha na ihenya tũciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo cooling boxes. Na nĩ tugaga maita maingĩ arĩmi harĩa hothe marĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩra tondũ facilities ingĩ ciendaga gũkorwo cia andũ cia arĩmi aingĩ tondũ ina kĩndũ ta cold rooms marĩa njĩtire makũmbĩ nĩ ũndũ wa kũiga thamaki ciaku. Nĩguo thamaki ciaku itigaga kũrĩa cigane ũcoke ũitige maĩ-inĩ na no irarĩa wagĩrĩirwo kũithĩnja itware ikũmbĩ rĩaku ũcoke ũirute hau na condition o ĩyo ya barafu ũitware thoko. Ũcimenyereire gũcimenyerera. Na ihenya harĩa arĩmi maroria hihi mũndũ ta ũyũ tũngĩenda ko atũtare makĩria nĩ mũtaraga arĩmi kana hihi nĩ mwĩiganĩte mũtiendaga maũndũ mau. Ona ithuĩ no tũtaragwo tondũ wahota gũkora mũrĩmi he ũndũ aragerera na we ta rĩngĩ ndũrĩ ũracemania naguo no ũhoro-inĩ ũcio ũkohĩga makĩria na ũhoro wa gũtreat naguo. Na nĩ ngwendaga kũingĩra hau ha thoko njuge atĩ. Na nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũkorwo tũkĩingĩrĩra thoko mũno no nyende kũigua na ihenya tũngĩmũnyita atĩa Facebook kũrĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarana ona twarĩkia tabarĩra ĩno. No athiĩ rũrenda-inĩ rwitũ twĩtaga www.smeafrica.net. Na nĩ wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ gũtũgenera na gũtũtara ũrĩithia mũkinyanĩru wa thamaki. Na mwĩroreri wakwa tabarĩra itũ ĩgũkinya hau. Ti wendi wakwa gũkorwo tũkiumagara no nyende gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtarana. Tũthiĩ na mbere na kũhĩgania nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ witũ wa thamaki. Na nĩkĩo twarĩkia tabarĩra ĩno no ũthiĩ ũmĩrorere ũngĩkorwo nĩ ũcereirwo harĩa YouTube. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku no tũtũmĩre harĩa Facebook na nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria namba cia ataramu aya nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtaramu mũkinyanĩru. Niĩ tabarĩra ngũmĩkinyia hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngũtige na uge atĩ ũngĩkorwo ngui yaku nĩ ũthiaga harĩa ũkamĩonia mathaa marĩa ĩrĩrĩaga na ũkamĩonia mathaa marĩa ĩrĩrĩaga harĩa ĩrĩrĩagĩra na mathaa marĩa ĩrĩrĩagĩra ona thamaki yaku nayo no ũhote kũmĩka o ũguo ũkamĩonia mathaa marĩa magĩrĩire na harĩa ĩrĩrĩagĩra. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital ngagũtiga hwaĩ-inĩ mwega ũthiĩ na mbere na wĩroreri mwagĩrĩru wa tabarĩra iria tũkũharĩrĩirie. Naria thayũ.